24 mweri wa gatatũ mwaka-inĩ wa 2017. Metanya makwa atĩ o rĩngĩ nĩ mũkĩrire wega na mũthenya no ũroka wega na atĩ mũrĩ arathime nĩ Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ceceni ya Inoro TV, tabarĩra nĩ Kĩmũrĩ, na o ta ũrĩa tugaga haha nĩho tũmũrĩkaga marĩa maraire, marĩa mekuo na marĩa megũka tũkamũrĩka, na o ta ũrĩa tugaga kaingĩ kaingĩ atĩ tũkaruta mũigua na mahira na njamba ya wĩra. He kaũndũ kangĩ ũranjĩrire? Ĩĩ. Atĩ to mũigua na mahira tu ona thakame. Tondũ hau harathecetwo nĩ mũigua rĩ, hena mũigua na mahira rĩ, ciauma no nginya ũhihinye, ndagĩtarĩ nĩ agũkwĩra. Hoima thakame nĩ hekwambĩrĩria kũhona, rĩu cero nĩ cells nĩ igũcera wega. Oneho na kwĩna mũigua tũrenda kwarĩrĩria ũmũthĩ ũhoro. Ĩĩ, ni ũmũthĩ. Ũmundĩtie ũkamundia. Rĩu njamba ya wĩra na maiko rĩ, tũgũtonya tũrute njogu ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa harĩ o mũndũ, tondũ maita maingĩ rĩmwe nĩ tũgũrũkagio mũno nĩ ciaca, no gũthurwo no we haha rĩ, ndũrakĩmenya ũrĩa kũhana. Mũthĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ arũme, ũciari-inĩ na ũreri. Koguo arũme, ũciari-inĩ na ũreri. Na ta rĩu ũreri. Hena kĩũria atĩ airĩtu anyinyi magetha kibe, ageciria magĩa mwana rĩ, nĩ akũrererwo, no rĩu watho ũroiga nĩ 50-50, na to nginya ũcirie atĩ ndware ciana kũrĩa ngwenda. Acha. Gĩcunjĩ kĩa 50. Nĩ tũkũrora ũhoro wĩgiĩ infidelity, na atĩ gĩcunjĩ kĩa 60% thĩinĩ wa kaunti ĩmwe, national survey ĩkonania atĩ andũ arĩa manakorwo thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ manauma nja. Nja ya kĩhiko. 60%. Ona nĩ ũraiguire mũthenya ũngĩ kũrenirwo atĩrĩrĩ, atĩ nĩ hingo kwĩrĩga gũkorwo na mũkasa fulani, na kũratuĩka atĩ athuri matigacoke gũthiĩ kũroragwo DNA. Ona ũbatiĩ kuga wega atĩrĩrĩ, tharĩko ici cia bomu ikoretwo igĩkĩka, mĩĩrĩ ndũĩ ndĩrakĩoneka, Nĩwa. Ĩgakĩrehwo ĩgagĩkwo DNA, ya mũthuri, ya ithe na nyina mwana, ĩgatuĩka ya nyina mwana nĩyo 99.9%. No ithe? No ithe nĩ maĩ matheri, ndaronania handũ. Atumia arĩa augaga nĩwe. Rĩu nĩ tũkũrehe No tiwe. kaũria tũrie atĩrĩrĩ, nĩ ciana cigana atumia marereirwo mũndũrũme agakomereria matumbĩ ma nyoka agĩciria nĩ ma ngwaĩ? Macoke matũrĩka mamũrĩe o we mwenyewe. Ĩni, ta rĩu ta mũthuri ũngĩ tũraragia nawe agathiĩ graduation ya mwarĩ, nyina akoiga nĩ ara insist mũno, hena mũthuri wĩ harĩa ũguo, ke ũkatũhũrwo mbica, ũkatũhũrwo mbica mũthuri, tondũ nĩ mũnene wakwa maũndũ kũrĩa. maya ma ma mbirarũ. Kwa mbirarũ. Akoiga nĩ kĩ gĩthuri gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ kĩroka haha? Mũthuri ũcio nake akahiũkĩrwo, akauga, Akahiũkĩrwo. Ũyũ ndarekwĩra, ndarekwĩra ũyũ niĩ njũkire graduation ya my daughter, akĩhika gwaku arĩ na nda yakwa ya mweri ũmwe. Mwathani ũkana ndũgatũmane. Macio nĩmo tũrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna mũthuri ti Mwangi Kuria. Mwangi Kuria, geithania thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV, thĩinĩ wa Kĩmũrĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Mwangi wa Kuria, ndĩ mũthuri na nĩ ndakena gũkorwo ndĩ Inoro TV. Reke o ũguo athuri aya moiga, mauga tũrute mũigua na mahira na thakame. Na thakame. No niĩ nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, tũkĩruta mũigua na mahira rĩ, ona ihũha ndũĩ nĩ rĩtemagwo. Nĩma. Wa kũigua ruo aigue. Haya, twĩna Mrs Mutundu Catherine. Yes. Mam, karibu sana. Asante sana. Na ũgeithie eroreri a Inoro TV thĩinĩ wa Kĩmũrĩ. Ndamũgeithia inyuothe eroreri a Inoro TV. Na nĩtwakena nĩ gũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũrore maũndũ ma kĩfamilia. Nĩ njugaga na njugaga maingĩ, nĩ tũroiga ũhoro wa mũigua na mahira na thakame. No ngoiga tũkĩrora icio ciothe, twambe tũrore harĩa bamĩrĩ-inĩ, tondũ bamĩrĩ ĩngĩagĩra, mũigua na mahira itingĩoneka, no bamĩrĩ ĩngĩkorwo ĩtarĩ njega, mũigua na mahira na thakame nĩ igũtukana. Na nĩ ndakena nĩ gũka gũkũ na nĩ njũĩ nĩ tũkwaranĩria. Thank you. Yes. Ndagĩtarĩ Nyario Kibe. Ndĩ haha niĩ. Atĩ new infections cia HIV irĩ thĩinĩ wa kĩhiko na mũno thĩinĩ wa matũũra ma Central Province, na atĩ ona arĩa mahikĩte kana arĩa marĩ ndũgũ mangĩrekanĩrĩrio ũmũthĩ ũhuhe biringi, gĩcunjĩ kĩa 60% matingĩoha nda. Ndenda kwaria ũhoro wa ma. Njuge atĩ rĩrĩa kwagĩire na devolution, mbeca igĩikũrũka, cikĩehera Nairobi, igĩthiĩ kũgaĩrwo na kũu icagi-inĩ, ona mĩrimũ HIV ĩkĩdivovwo. Ĩkĩdivovwo. Ĩkĩongerera mbia. Ona chlamydia. Ona gũthata. Guothe Na harĩ gũkĩthivũvwo. atĩ hena gatego karahuha mĩrũri. Ĩ, koru mũno na gagĩtwarwo Karathondekwo na na kũu. mirioni na gwakĩndibũbwo. O indo ciothe ikĩndibũbwo. Na nĩ wega andũ mamũrĩkage na hau hataragio. Na kaingĩ kaingĩ Waihũra na Njenga manjĩraga atĩ nĩ njaragĩrĩria Wanjikũ. Na nĩ ũhoro wa ma, nĩ wega tũmũrĩke na tuonanie ũhoro wa ma wa Wanjikũ na ũhoro wa ma wa mũthuri wa Wanjikũ. Tondũ ũcio anga ndagwetagwo, tugagwo Wanjikũ. Tuge atĩrĩrĩ, mũthuri wa Wanjikũ, nĩũĩ kana Wanjikũ nĩ ahuhagĩrwo mĩrũri kana agekĩrĩrwo karendio akauma agũtiga hau. Na ciana-inĩ ciaku rĩ, nĩ cigana hasa ciaku We. kĩbiolojia. Na atĩ HPV nĩyo ĩrarehe cervical cancer. Nĩ ũhoro wa ma, nĩ wega tuongerere hau tũmenye atĩrĩrĩ, cancer ya atimia, cancer ya nyondo na cancer ya cervix ĩhũrĩte maradufu, ĩkahũra maita maingĩ maingĩ maingĩ. Na tweka research medical na ona mwathiĩ kwĩ macini iria ciĩtagwo Google machine na equipment icio nĩ ikũmwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia anagĩa athuri atatũ ana, noguo ongagĩrĩra chances ciake cia kũgĩa na cancer of the cervix. Na nĩ kamũrimũ koru kongererekete mũno, karagia atimia aitũ mũno na gatũgia ithuĩ marĩgĩtarĩ, tondũ gakoragwo handũ he thithi na nĩ gatũmaga o mũtumia mũtumia agĩe na ironda njũru mũno na kũu thĩinĩ. Korwo twahota kwarĩria airĩtu aitũ rĩ, tũmere ma reduce kana manyihanyihie andũ arĩa maronana rĩ, no gũthiĩ Ona wega. Mangĩtiga nĩ megũkua. Andũ mangĩmenyerera rĩ, na ndikwenda kũgera direction ĩrĩa nĩ ũndũ wa ũrĩa tradition citũ ihiana kana ũndũire witũ ũhiana rĩ, ndikwenda kũgera raini ya atĩ tũhũthĩre kondomu mũno nĩgetha tũrigĩrĩrie mũrimũ wa cancer of the cervix rĩ, njuge atĩrĩrĩ, tũnyihanyihie arata, na hasa tũnyihanyihie arata acio makoragwo me nja ya kĩhiko kana nja ya ndũgũ. Hena kiugo Michael gĩtagwo bastardry. Atĩ ciana itoĩ maithe, na ũrakora kĩnothia wa mũgũre, kĩnothia wa mũgũre akoiga ndoĩ ithe, na anake aingĩ atĩ nĩkĩo na matarenda kũhikania tondũ matiĩtĩkĩtie ũhoro wĩgiĩ kĩhiko. Kĩnothia, geithania na ũkĩarĩrĩria rika rĩaku. Reke nyambĩrĩrie na kũgeithia maitũ. He ndĩranjũrire, he mami arahũrire aranjũria kaĩ Njenga oĩ Gĩkũyũ, na nĩ njũrĩtio mũno nĩ andũ aingĩ mũno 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 ũhoro wa Njenga kũmenya Gĩkũyũ. Ngakĩmera mamũthikĩrĩrie, maigua gĩkũyũ gĩake gĩkĩogoma mamenye ndoĩ, na tondũ gũtirĩ mũndũ ũnjĩrĩte nĩ ogometie rĩ, ndakĩũĩ. Magacoka makanjũria ũcio nĩ Nderitu kaigana atĩa. Koguo nĩ wega nĩ mũmenyekete. Ngĩgeithia mamie kũrĩa Kĩgumo, kũrĩa Kĩgumo, Murang'a, Murang'a County. Nĩ mũrakĩmenya ira nĩ tũrarĩ na mũciba mũno atĩ he mũtumia arakorirwo ũragĩtwo na agathikwo hau hakuhĩ na ng'ombe. Mami wa Pastor Moi. Maitũ wa Mũtumia ũcio neheaga, mũtumia ũcio neheaga ciĩ barũa ndĩ kahĩĩ kanini, ngathiĩ gũthandũra mbembe gwake, ngathiĩ gũtua kahũa gake, akandĩha tũbeca tũnini, ngona twa kũgũra ibuku, twa kũgũra gathuruarĩ na gĩcati. Koguo nĩ ndĩraiguire ndĩ mũndũ mũcakayu mũno. My condolences to the family ya Grace Wangari kana cũcũ, tũramwĩta cũcũ wa Gatebe. Gatebe nĩ one of the grandson. Na kũu nĩ gwitũ mũciĩ, nĩ nja thiaga magũrũ, thiaga magũrũ ndĩ gwitũ, thiaga kũu magũrũ. Poleni Koguo sana. marokĩgĩa na ngoro cia kũmĩrĩria. Rĩu rĩ, reke njoke hau hakuga atĩrĩrĩ, Nderitu, bastard rĩrĩ nĩ ũhoro wa gũkorwo mũndũ ndoĩ ithe, na mũndũ kũrigwo nĩ ithe rĩ, ti kuga mũndũ ithe ndarĩ ho. Obviously mũndũ wothe wĩ gũkũ thĩ nĩ mbegũ ya mũthuri ĩingĩrĩte ĩgatukana kana gĩkũyũ kĩega rĩ, tondũ haha twĩ kĩmũrĩrĩ, mũndũ nĩ mũruru wa mũthuri ũingĩrĩte harĩ itumbĩ rĩa mũtumia, agatuĩka gacui gakoima na akagimara. Koguo he mũthuri warĩ ho na akĩgerera ho. Mathĩna mokagĩra rĩrĩ he bastard rĩ, kũrĩ atumia nginya matoĩ mũruru ũcio warĩ wao, tondũ yakĩrĩ mĩruru mĩingĩ highway ĩgĩcemania, rĩu onake ndoĩ. Atĩ kĩarĩ gĩathĩ. Kĩarĩ gĩathĩ kĩnene mũno, ndamenyire nũ nĩoĩ, nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania, no ndangiuga nũ. Rĩu that is a real bastard. Na nĩ tugaga nĩ illegitimate pregnancy which does not necessarily lead to illegitimate children. Mwana ndarĩ na thĩna, mwana nĩ oka na mwana anakinya. Mwana wa Ngai. Nĩ igai na nĩ gĩkeno na nĩ ũhoro wĩ cama mũno. Koguo ta rĩu rĩ, njuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa mahana ta niĩ rĩ, atĩ Nĩ mũkoragwo mwĩ bitter. Very extreme, extremely bitter. You can choose two ways, eh? No uge nĩ ũgũtuĩka bitter na no uge nĩ you move on. Reke tuge atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩ, ngĩaria na niĩ rĩ, niĩ nĩ njũĩ atĩ baba eho na my brother nĩ kũmuona, no niĩ niĩ mami eherire kana rĩrĩa magĩtigana rĩ, ndarĩ kahĩ kanini, koguo tũngĩcemania ũguo ndingĩmũmenya na maitho, no eho. Na ndarĩ agwetha? Ndarĩ njetha. Na ndũrĩ wamwetha? Nĩ ngũmwetha ngĩandĩka ibuku ndĩrenda kwandĩka, tondũ nĩ ngenda story yake rĩ hakuhĩ kwa nĩ manuscript. Na hĩndĩ ĩyo mĩaka yaku no ĩrathiĩ? No thiĩte mũno rĩu, ndĩ hakuhĩ kũringa mĩaka nyũkwa kĩrĩa mĩaka 30. Mĩaka 30. Ĩ, mĩaka 20 ĩyo. Rĩu rĩ, ũngĩkorwo wĩna mwĩ mwanake kana mũirĩtu ithe atakoretwo ho rĩ, tũmĩte absent fatherhood rĩ, ĩ affectaga mũndũ njĩra igĩrĩ. Arũme na airĩtu ma affectagwo different. Arũme rĩ, ma affectikaga atĩrĩrĩ, no uge atĩrĩrĩ, ĩ tondũ ndinakora baba eho rĩ, niĩ na niĩ nĩngatuĩka extremely present father. No uge ũguo na niĩ kana ciakwa itikauma ikinya. Kana. Kana uge kau ndagerirwo niko ngamagera matikanyona, koguo nĩ kũhanda ũkahanda haha na ũkehera, ũkahanda haha ũkehera, kana wagũra narĩ wagĩa na ciana rĩ, ũgacitinganĩria tondũ ndũrĩ na mũrigo, ndũkuithĩtio mũrigo, ndũĩ nĩ gũkuithio mũndũ akuithagio mũrigo wa rĩrĩ. Ithuĩ rĩ, we have fought our battles, my son, fight your battle. Okay. Ndwanyonire tukĩmũrora na nyũkwa na eretha ciaku mũrigo ũcio rĩ, mũndũ ũtarĩ na ithe rĩ, mũno mũno ndakoragwo naguo, no mũndũ wĩna ithe rĩ, nĩ agĩaga na mũrigo waku, hey, ndikwenda, I cannot fail my father. Rĩu ithuĩ tũtikoragwo na mũrigo ũcio mũnene. Rĩu no akĩona twĩna Zack Kenoria. Nĩma. No akĩigua agĩshare experiences ciake. Twĩna ndagĩtarĩ Inyario Kibe na twĩna Mrs Mutundu Catherine na Mwangi wa Kuria Michael. Twambe twanjĩrĩre atĩrĩrĩ, atĩ na mwĩroreri wa Kĩmũrĩ, ririkana no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ na njĩra ya Twitter, hashtag at Mike, Mike Njenga Mike na at Nderito Waihũra na at Inoro TV. No ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ ona njĩra ya Facebook, na nĩ therwo atĩ twĩ live o kũrĩa mĩtandao-inĩ ya nĩ tũra stream live, na no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ na njĩra ya SMS 22488. Ũria kĩũria kĩrĩa ũngĩenda kũũria, tondũ ataramu me haha, na angĩkorwo nĩ ũthiĩrĩire kwĩragwo atĩ ũkanyuĩrĩire ũtakanyuĩrĩire Ndoĩ nĩ karĩ liters. Nĩ lita. Ĩĩ. Ah, so aranĩria na ithuĩ, angĩkorwo nĩ ũkanyuĩrĩire rĩ, twĩre ũkanyuĩrĩire ũkaigua atĩa na kahana atĩa. Na ndĩritũ, twambe tũrore rĩ atĩ Kenya nĩyo ĩkoretwo ĩ the highest na level ĩno ya gũkorwo na ciana ciarĩtwo nja ya kĩhiko, na andũ arĩa makoretwo mena ũhoro ũyũ nĩ ciana kana airĩtu na andũ anyinyi a kuma mĩaka 20 kwambata na igũrũ, na gũkerwo atĩ thĩinĩ wa andũ atandatũ, andũ atandatũ thĩinĩ wa 10, atumia atandatũ thĩinĩ wa 10 arĩa mwacemania nao, atĩ he kahinda gegũka hena chance nene mũno atĩ nĩ megũkorwo me single mothers. Gũtigana. Gũtigana. Na nĩ wega tuongerere magatigana, no rĩngĩ ena mũnyanya. Nĩ matigana na Kibe, no arĩ na mũnyanya. Na maita maingĩ hota gũkorwo rĩu ndũgũkorwo ũrĩ ũmwe, akorwo ena mĩnyanya ĩtatũ. Ona nĩ mũnyanya ũrĩtũma gũtiganwo. Hena mũnyanya wĩna gũkũ kĩruru-inĩ. Na nyanya acio rĩ, anyanya arĩa matũmaga atumia me kĩhiko-inĩ mehithe ũtukũ kana ona mũthenya barigici, ta rĩu athire wĩra-inĩ na we ũĩ e wĩra-inĩ. No rĩrĩ, na ona gũgĩtuĩka tũkĩrĩ o rĩera-inĩ rĩ, nĩ wega tuge maũndũ marĩa mathiaga na mbere mawabici, maũndũ marĩa mathiaga na mbere tũrumu-inĩ tũrĩa mwĩtaga twagendi nĩ maũndũ maingĩ mũno, na nĩ manyitanagia andũ acio anyanya mũno. Rĩu kĩũria kĩ haha. Iretwo gĩtwe. O gĩtwe nĩ nyũmba cia ageni, cia agendi. Na rĩu rĩ, kĩũria kĩ haha, nĩ kĩĩ gĩciaragwo nĩ icera rĩu rĩa nyũmba cia agendi kũu gĩtwe-inĩ rĩ? Nĩ kĩĩ gĩthiaga na mbere mũndũ agĩcoka gũthiĩ kwĩ mũthuri wake rĩ hwaĩ-inĩ rĩ, ona akĩmũhe irio rĩ, na magĩcoka gũthiĩ gwĩka maũndũ marĩa matũmire mahikanie rĩ, nĩ makoragwo, nĩ akoragwo ngoro yake na mwĩrĩ na hakiri ĩ kũu mũciĩ? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene. Michael. Oi. Tũkwambĩrĩria ha, tondũ Kwambĩrĩria hau. Ũhoro ũyũ nĩ mũritũ, atĩ Mrs Catherine Mutundu Catherine, mwanake ũrĩa no akũrore oige nĩ generation yaku, generation ya Mwangi wa Kuria Nĩguo. Na generation Ya Inyario Kibe mũbĩrĩte ciana ici tau nĩ njemanĩtie nao ũkaigua makiuga niĩ ndingĩhikania ona agacoka akanjĩra atĩ tondũ ndĩrahikia ũ rĩu koguo nĩ ciana hihi iria mũcirerete we ndakũrora ũguo ndĩrona nĩ ũkoretwo kuo kwa ihinda nĩ ha kuorĩire ikinya atĩ mũthuri ta ũyũ tũcerete nake na nginya ona ona airĩtu mahana marirũ ndamehũgũragĩra ĩ nĩwe Koguo wĩna ti thĩna mũthuri, tiga kana nĩ inyuĩ kũmwĩta mwĩna thĩna mũthuri. Nĩguo nĩ wega na nĩ tũthiĩte wega na nĩ wega discussion ĩno nĩ njega. Na noguo tũraiga ngwendaga gũthiĩ hau oima atĩ mũtumia nĩ arathiĩ obici no arĩ obici agakorwo arĩ na tũmũndũ tũingĩ marathaka natuo kana marĩ na ũrata natuo no arĩinũka mũciĩ na arĩcoka gũthiĩ kwĩ mũthuri na mwaria atĩrĩ athiĩ rĩ akũhana atĩa. Ngwendaga kwambĩrĩria hau njuge atĩrĩrĩ, mũtumia ũhikĩtio nĩ mũthuri na nĩ athiĩte kĩhiko kĩu oĩ arathiĩ kũhika na nĩ atuĩte cira na athiĩ kũhika ndangĩkorwo na outgrowers, tũmetaga outgrowers, ndangĩkorwo na outgrowers. Na nĩkĩo tũraiga kĩhiko rekei twethe root cause handũ ha kũrora symptoms rĩ atĩ nĩ athire rĩ, reke tuge atĩ athire nĩkĩ. Kĩhiko kĩrĩ ona Ĩĩ, athire kĩhiko nĩkĩ? kĩna gĩtĩo gĩa tene. Nĩguo ndĩrenda kũria. Athire nĩkĩ kĩhiko gĩkĩ rĩ kaĩ kaĩ gĩathũkanie nĩgetha ahote gũthiĩ tondũ ko nĩ kĩrũmu ona akorwo ndaraheo rabu njiganu angĩikara o kũu ndangĩkuona na ndangĩona kithe akona ũrĩa ake nĩ akinya aratumĩria maũndũ. Nĩ agũtumĩria rĩu ũrugũkĩire atĩrĩrĩ kĩhiko gĩkĩ rĩ nĩ kĩenyenyire tondũ nĩ twakĩhanyũkirie mũno, nĩ twaingĩririe maũndũ maingĩ, nĩ twaingĩririe development, twaingĩririe ũthũngũ, nĩ twaingĩririe ũkanitha, tũkĩingĩria maũndũ maingĩ mũno kĩhiko gĩkĩ kĩagaga kidogo, tũkĩrehe maũndũ maretwo empowerment ĩkĩagagia kĩhiko, tũkĩrehe maũndũ marerwo human rights na njuko na ningĩ cioka rĩ tũtinerwo atĩrĩrĩ cioima kũ tondũ rĩrĩ mĩaka ĩrĩa twarĩ rĩ kwarĩ o human rights no ciarĩ exaggerated. Rĩu iroka irĩ exaggerated ciĩkĩrĩtwo cover, ciĩkĩrĩtwo no nginya ndũngĩtagwo nĩ mũndũ maũndũ macio mothe tũkoiga atĩrĩrĩ haha nĩho hathũkĩte. Rekei tũtige kũrora igũrũ twambe tũrore haha nĩ atĩa kĩhiko gĩekire nĩgetha kĩenyenye. Uga mũthingi. Mũthingi na nĩ kĩhiko-inĩ na nĩgetha mũtumia ũyũ ahote gũkorwo na andũ erĩ obici na acoke ainũke gwake mũciĩ ndangĩthiĩ o ũguo mũciĩ ũrĩ mwega. Ningĩenda kuga atĩrĩrĩ ndĩna ndĩta mũtumia ũkoretwo na family na akorwo na ciana na tũcũcũ na mũthuri. Hau ũkoretwo thĩinĩ wa kĩhiko ta mĩaka igana ũguo? Ndingĩkwĩra ona ndũngĩtĩkia, 45. Mĩaka Na niĩ ũmwe erĩ? Ĩĩ, 45. 45 years. Na niĩ mũthuri wakwa nĩ akuire na akĩndigĩra twana tũnini mũno. No kĩrera. Na marerete rĩu mena tũcũcũ na tũcũcũ na ndiathire kĩhiko kĩngĩ na ndionire ndagĩtarĩ ũngĩ. Rĩu nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩ ona Haya, agũtigĩte ona atigĩte kĩrĩkanĩro kĩanyu kĩrĩ o ngwĩre Mr. ũrĩa ndarĩ nginya wa tribe yakwa yarĩ intertribal marriage koguo nĩ ĩkoragwo ĩrĩ na tũmathĩna twao no nĩ ũrĩa twahandĩtwo rĩ nĩ aciari ake nĩ gĩthii nĩ aciari ake rĩ na aciari akwa rĩ ona rĩrĩa akinyire gũthiĩ rĩ niĩ nĩ ndoĩ nĩ ndahikire na nĩ ndahikire na ndĩna ciana ithatũ na nĩ cia mũthuri ũyũ na nĩ ndĩcirerete for 20 years now na ndirĩ ndaigua kwenyenya nĩ harĩa ndahandĩtwo nake nĩ ũrĩa ahandĩte. Nĩ Nake kĩndũ nĩ nĩ ũrĩa- kũhonoka kana? Ti kũhonoka nĩ values. Kũhonoka gũtingĩtũma wĩke maũndũ ma Ngai oigaga atĩrĩrĩ okaga akahanda handũ harĩa hega. Ĩ, ndikarĩ mũranyita atĩrĩrĩ ona mbegũ iria ciaciĩcio ndũĩ. Ĩĩ, nĩ handũ harĩa hega atĩrĩrĩ ona ningĩhanda rĩ ndakora handũ hega na nĩkĩo oragia nginya andũ arĩa me Bible-inĩ atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda gũgũteithia wĩna kĩ wĩna kĩ nĩgetha na niĩ njũke. Akĩũria Nĩkĩ Musa wĩna nĩ kĩ? ndĩrenda kũhonokia andũ a Isiraeli nĩkĩ wĩna kĩo akiuga ndĩna mũtĩ. Koguo nĩgetha nake Ngai oke kũrehe ũhoro na nĩgetha ũhonoku witũ ũrikĩre rĩ ũkacha witũ rĩ na value citũ rĩ no nginya ikorwo ho tondũ ndũngĩigĩrĩra ũkristiano kĩndũ hatarĩ. O ũguo. Ndũngĩigĩrĩra uge atĩ nĩ marriage na nĩkĩo njugire harĩa atĩrĩrĩ tũrarehere marriage ũkristiano no tũkaga kũmenya kiugo kĩa Ngai biũ ũrĩa kiugĩte, tũkarehe westernization, tũkarehe human rights irarehwo na tũtoĩ marutire kũ tũgacimeria ciothe igoka haha maitũ enjeire rĩ hakenyenyio haha baba enjeire rĩ hakenyenyio rĩu ngambĩrĩria kuona mũthuri ũyũ ndarĩ bata no ũyũ ndarĩ bata. Thank you. No hangĩenjerwo wega rĩ ona ehutĩte rĩ nĩ gũikara mĩaka 20 na 30 tondũ kĩrĩa wendete na kĩrĩa werĩirwo nĩ gĩaku nĩ gĩathiĩ ndũngĩona kĩngĩ kĩega. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩgetha tondũ nĩ njũĩ no tũragĩthiĩ na mbere. Rekei twambe kũrora mũtumia ũyũ ũrathiĩ na andũ atatũ obici, twambe tũrie atĩrĩrĩ, areka ũguo nĩkĩ? Mũthuri ũyũ rĩ, There was a reason, there's a reason. Atumia matiombirwo arĩa Nĩ harĩ kũmatha justification ya atĩ ũrĩa mũtumia arahĩtũkĩra agathario. Hapana. Ĩ tondũ ta rĩu rĩ, we woiga ona mũthuri waku ahurũka rĩ, ndwenyenyire. Ndinyenyire. Nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩtũma Na ndiĩ ndĩrenyenya. mũtumia wĩhandĩte acoke atuĩke nĩ agũtharia? Nĩ ũndũ Na ti rĩrĩ, mũndũ ũmwe, nĩ aingĩ. Nĩ ũndũ rĩrĩ, angĩkorwo Mũthingi. nĩahandĩte biũ rĩ, no korwo mũthuri wake ndahandirwo nĩ aciari ake, rĩu akaga support, tondũ niĩ ndehanda ona wĩhande nĩ tũgũthiĩ na mbere. No ingĩkorwo niĩ ndĩhandĩte rĩ, nawe no ũrakĩenyenya na werirwo atumia aya tiga nao, no rĩu hau nĩ hagũthũkana. Nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, mũthingi aciari, mũthingi family, mũthingi, reke itwenje mũthingi mwega. No ona tũkĩenjaga mĩthingi ĩno rĩ, na no tũgũthiĩ tũkĩmĩenjaga rĩ, no kũrerwo atĩrĩrĩ, nake mũndũrũme nĩ ariganĩirwo nĩ wĩra wake thĩinĩ wa nyũmba. Hau nĩ ngũkũnyita mbaru. Na nĩ tũgũka tũke kũrĩ Mwangi wa Kuria atĩrĩrĩ, ta rĩu we Mwangi Njĩra. ũkoretwo thĩinĩ wa kĩhiko ta mĩaka igana? Ndĩ kĩhiko-inĩ rĩu mĩaka kuma 13. Mĩaka 13. Na kĩũria kĩrĩa kĩrorio nĩ gĩkĩ, ciana ũgathiĩ na hau ũkaruta wĩra na nĩ ũraririkana handũ hau, no ũgacoka ũgatuĩka nĩ ũkwenda kwĩriganĩria, na nĩho ũrona watho ũroka atĩ handũ harĩa we warĩ ndũragirio wehere kĩhiko-inĩ gĩaku, no nĩ ũkwĩrwo he wĩra warutirwo haha nĩ igoti, gĩcunjĩ kĩa 50 ũrute harĩa. Onawe mũtumia ũyũ mwago ũyũ 50%. Mũmbanĩre ũhoro ũyũ. Ũrĩa airĩtu mangĩratũhire atĩ agĩciagia arũme nĩ mekũrera ciana, gũtirĩ na ũndũ ta ũcio kũringana na watho ũrĩa ũrehetwo, na nĩ wega mathome thĩinĩ wa Katiba. Children's Act. Ĩyo nĩyo ĩrĩho. Tawe ũngĩathire rĩ, ũthiĩ handũ wĩkore rĩ, nĩ ũngĩateire mwana ũcio, Mwangi? Niĩ ndingĩte mwana, mũtĩ wa mbere. Mũtĩ wa kerĩ, Na tũrarĩrĩria wĩtĩkĩtie atĩa mũndũrũme arere ciana, tondũ nĩ maratuona rĩ, mũndũ wĩna mwana atararera rĩ, akarere kana nĩ atĩa? Agĩrĩirwo kũrera, ĩ tondũ nĩ wake. Twauga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ tũrarĩrĩria arũme thĩinĩ wa ũciari na ũreri. Nacokera Gũciara na ũreri, tũtinauga gũciara. Koguo nĩ wĩharĩirie kũrera? Ũciare. Rĩu rĩ, reke nyambe ngũiyĩre hitho, maũndũ marĩa rĩu marathiĩ na mbere thikũ ici rĩ, kana ka mbere kaingĩ gakoragwo ge gaku. Na nĩguo waigua ndagĩtarĩ akiuga, nĩ ndagĩtarĩ wauga kana nĩ Mr. Nĩ mũndũ nĩ Zack, harĩ andũ aingĩ makoragwo na atumia acio, koguo ndũngĩmenya wĩ wao. Wanyita ũhoro ũcio? Ndauga atĩrĩrĩ, kana ka mbere hi tondũ wendo ũkoragwo wĩ igũrũ rĩ, gakoragwo ge gaku. Ga kerĩ hihi no gakorwo ge kĩ, no rĩrĩ, ona gatarĩ gaku rĩ, ũciari nore Na ũreri. Ũrere kana karĩkũ na ũkarũgamĩrĩra. Ũrauga mũndũ arere mwana ũtarĩ wake? Niĩ ndinauga ũguo, no ndĩroiga atĩrĩrĩ, atumia aya twĩ nao rĩ, rĩu bwana, mũthuri ũyũ rĩ, Ndĩtagwo Ndĩritũ. Nderitũ, thikĩrĩria, nĩ twanjĩtie gũkoragwo ithuĩ tũrathiĩ kuona mũbira na nĩ tũcagĩrwo mbaa kaingĩ, na mũtumia wake he kambuni ĩrĩa arutagĩra wĩra, ti home wife ta arĩa twakoragwo na Mrs. Gĩtũndũ. Nake akona tondũ rĩu nĩ wacererwo wiki 2 3 mweri nĩ wathira rĩ, onake ageciria no athiĩ na atumia arata ake, akora njĩra, no ora njĩra nĩ ũndũ wao. Waku we wĩ mũthuri. Niĩ nĩ ũkĩrĩ Ndĩrenda mũthuri. kũregana. Ũkagĩa na rĩrĩ, reke ndĩkie, reke nyambe ndĩkie. Ndĩrenda tũregane nawe. Aca, ndũkĩreke ndĩkie. Ndĩkia. Ngauga atĩrĩrĩ, ũyũ rĩu tondũ nĩ tũrathiĩ kuona mũbira na we ndonaga mũbira rĩ, na nĩ ithuĩ nĩ tũthiaga kũrĩa tũgĩcemanagia tũrĩ athuri rĩ, tondũ nĩ twagĩtigire gũtuĩka anake rĩ, tũgacererwo. Nĩwamenya maũndũ mau matiarĩ kuo tene. Mũtumia ũcio akora njĩra agakũrehera kĩ, ũmĩtire kĩ, bastard. Bastard. Niĩ ndiũĩ gĩthũngũ wega, bastard rĩ, ĩyo Atĩ ona ndoĩ mwana ũcio aciara nĩ wao? Nĩ wao. Tondũ rĩngĩ ena gĩathĩ, ena arũme ana. Nwanyita? Rĩu niĩ o ũrĩa Mrs. Gĩtũndũ oiga, to attack the problem from the root. The root cause. Tũtige kwaria atĩrĩrĩ, mwana nĩ aciarirwo. Atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ Nyathi, Njũria. Ũhoro wa gũciara na kũrera. Na kũrera, atĩ ũgekora rĩngĩ mĩaka mĩrongo igana ũna rĩ, mwana ndarĩ waku, no nĩ gũkũrire. No rĩrĩ, ndĩrenda kũregana na andũ erĩ. Ndĩrenda kũregana na Ndĩritũ wa Ihũra na ndegane na Kuria, tondũ wa rĩrĩ, Thikũ ici nĩ tũrekora kĩndũ kĩngĩ mũtarĩ mũragweta, property na kĩndũ metaga stability. Mũndũ ũyũ nĩ stable na ena indo. Ũkona mũirĩtu erorera Mike, amuona ũrĩa ĩ njamba, ena miutha, ena miutha, nĩ njamba ya goro, na kũrĩa arutaga wĩra nĩ gwa Citizen TV, na mũndũ ũyũ kĩbeti gĩake gĩkoragwo gĩ kĩiyũru, deliberately, knowingly and willingly, akĩendaga, ena mũbango nena methugunda na ena methugunda, akerirĩria kũgĩa mwana na Mike. Nĩ arenda gũgatuĩka nyina ake Mike. Absolutely. Rĩu mũtino wĩ haha, ona nĩ tuĩkĩte tarĩ biacara, na hau ũrauga atĩrĩrĩ, wona wathiĩ na mũndũ agĩa na mwana, 50% na ĩrutwo nĩ ithe na 50% ĩrutwo nĩ nyina. Kĩũria kĩ haha, angĩkorwo ũyũ mũtumia, na gĩthũngũ metagwo gold digger, okĩte kwenja thahabu iria onete kwĩ Mike rĩ, na nĩ mwacoka mwaigĩrĩra Mike mũrigo wa kũrera mwana mĩaka 22 rĩ, na ona rĩngĩ ona Mike angĩcemania na mũtumia ũcio rũciũ ndangĩmũmenya tondũ nĩ gũtegwo ategirwo rĩ. Marĩ kũndũ ikombe-inĩ. Ĩĩ, deliberately rĩ, nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta kwenda anyitwo na hinya, nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta deliberate rape, ndĩrenda ũ rape Mike nĩgetha ũkarera kĩrĩa gĩkuma ho. Atĩ Na nĩ ndoka kũrĩ we- matirikanagia thikũ ya 10 na kau. Ndoka kũrĩ we thimĩrĩirie oka na mũbango mũthenya ũrĩa ngagũtega. Na no athiĩ kwĩ Ndĩritũ o mũthenya ũcio, athiĩ kwĩ Mike nĩgetha kĩbica gĩkĩ rĩ, kĩnyamũ gĩkĩ rĩ, acarĩrĩrie nĩ ũrĩkũ, nĩ mbegũ ĩrĩkũ ĩgũswimu ĩswimu, no bata wake rĩ nĩ biacara. Hau mũkũharora atĩa? Hĩndĩ ĩno nĩ mũhiku? Ta reke njũrie, hĩndĩ ĩno nĩ mũtumia mũhiku? No, ona no akorwo e mũhiku. Ona no, tondũ hatiragwo atĩrĩrĩ, harĩa watho-inĩ rĩ, hatirerwo mũtumia mũhiku Ũtarerwo. na ũtarĩ mũhiku. Herĩtwo handũ hothe DNA ĩkoiga nĩ Mike kana nĩ Ndĩritũ rĩ, Mike onakorwo ya nĩ kũrĩpwo arĩpirwo rĩ, arere. Mike, atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũrathikĩrĩria maũndũ macio, Zack na rika rĩanyu, mũrona atĩa? Nĩ mũretĩkia ũhoro wake? It's very sad, my friends. It is a very sad tale. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha, kĩeha kĩnene mũno, tondũ rĩrĩ, he kaũndũ gekũrĩtio haha. Reke ngwĩre rĩu, njarie ũhoro wa meciria wa mwanake. Hĩndĩ ĩrĩa tũreharĩria rĩ, ta rĩu nĩ hĩndĩ rĩu tũreharĩria rĩu, andũ a rika rĩakwa, nĩ hĩndĩ tũreharĩria kũgũrana, na hihi amwe we ngoretwo tũkĩaria nawe over the last one year rĩ, nĩ ndorĩte anake aingĩ mũno makagũrane. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩona kĩongo kĩa mũrataguo gĩkĩenjwo rĩ, Onawe wĩkĩre gĩaku maĩ. Ireti ũkĩmũtwarĩra maĩ na ndoo na ũmũtwarĩre rwenji, nĩguo rĩu nawe gĩaku gĩitĩrĩrio maĩ rĩ, magoka gwĩka atĩa? Koguo rĩ, twĩna maũndũ tũrarora tũkĩhikania, na our greatest fear, guoya mũnene mũno ũrĩa twĩnaguo nĩ ũndũ ũmwe. Tũrĩ anake rĩ, andũ marehota rĩ, na mũndũ ũroneka nĩ hana ũndũ rĩ, thũ nene mũno itũ, na nĩ wega njuge ũguo nĩ ũndũ waku, thũ ĩrĩa nene mũno itũ nĩ atumia arĩa mahikĩte, tondũ mĩcemanio ĩrĩa mũrathiĩ, maũndũ marĩa mũra interact, okorwo nĩ mĩcemanio ya kanitha, ya siasa, ya biacara, social gatherings, conferences, nĩ ũrona mũtumia wĩna mũciĩ agĩkunĩra ritho. Rĩu ta ũkamba ũkaha tũtikwaria ũhoro wakwa, andũ matikahe. Ũroiga rika kũrĩ njogu. Nake mũheani wa ũhoro rĩ, rĩngĩ no korwo nĩ kamerwo nĩ kũheo hetwo ũhoro ndehe, na nĩ wega tondũ nĩkĩrĩ mwarĩrĩria wa andũ, ũkaigua nake mena guoya wa rĩrĩ, ũkarigwo ĩ mũtumia waku nĩ na ritho rĩ, ti tondũ wĩna hinya mũingĩ mũno, kana wĩ mũthaka, kana wĩna mbeca, kana wĩna cioneki ironeka. Guoya mũnene nĩ rĩrĩ, waku rĩ, nĩ akoinĩra angĩ ritho aoka. Na kĩũria nĩ rĩrĩ, ũyũ ũrakunĩra ritho rĩ, aigĩte mũrũme ha? Hĩndĩ Kĩũria ĩno kĩnene arauna mũno. ritho. Aigĩte mũreme tondũ nakunĩra ritho rĩ, ũgeciria wĩ mwega na wĩ kĩhuruta kĩ mwaki-inĩ, atĩ tondũ nĩwona iria ingĩ cigĩthiũrũrũka mwaki na itirahĩa rĩ, mwaki ũkũrehe ndũĩ tawa nĩ wĩtaga ciĩhuruta. Ũgeciria wĩ mwega mũno na nĩ gwĩtwo ũretwo. Na ũgacithia rĩngĩ toyũ unagĩrwo. Ndũĩ na tawa tiwe ũramũrĩka, you are just a poor victim. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩ thĩinĩ wa Proverbs 7 atĩ na ndũkanakĩhane ta mwanake ũrĩa kĩrimũ, ũrĩa waikũrũkaga aikũrũkĩte akĩona mũtumia wekĩrĩte matonyo na mathaga, ehumbĩte akagema, akiumĩra na akĩmwĩta, akĩmwĩra, "Oka ũiĩiai, mũthuri wakwa nĩ athiĩte thabarĩ ya mweri 1 na ũrĩrĩ hakĩte maguta." Irio ngaruga, nyũmba ngekĩra itambaya, na nĩwe njĩtereire. No ndamenyaga nĩ Ndũĩ irathiraga. Rĩu nake mwanake rĩ, ageciria atĩ nĩ mwega mũno, nĩoĩ gũthiĩ wega na nĩ mũthaka. No mũtumia ũyũ rĩ, kĩrĩkanĩro kĩrĩkagia na kuga atĩrĩrĩ, mwana wakwa, she is the highway to death. Ĩyo nĩ njĩra ya gĩkuũ. Ti njĩra, kiugo highway nĩ kuga atĩa? In the highway you can never miss it. Nĩ ta super title. Nĩ ta super highway. Highway ndĩrĩ bump, na highway ndĩrĩ speed limit, No nginya ũthire. na highway ndĩrĩ ngari ciracemania. Wĩ highway, ta rĩu ũngiuma highway ũthiĩ Nairobi, uge twauma Nairobi ũthiĩte Thika, uge ũkũgera highway na tũkaingĩra service lane, mana ũgũkinya Thika, tiga tũbambu tũtũ twĩkĩrĩtwo temporary, eh? Koguo mũtumia wa mũthemba ũcio rĩ, nĩ highway to death, ndũngĩhĩtia, nĩ gĩkuũ. Rĩu wĩkũingĩra highway-inĩ ĩyo kana waingĩra agĩkwĩra, tondũ kũgwetaga kaingĩ mũtumia, mũthuri wakwa arathire thabarĩ ya mweri ũmwe na arakuire mbeca cia kũmũigana gũikara na kũu mweri ũyũ, mweri ũmwe. Tuge atĩrĩrĩ, Na nĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩrĩkia kiugaga atĩa? O hau hau. Mũthenya ũrĩa mũrũme agakũgwa moko, kũigana kwĩrĩkia gwake nĩ gĩkuũ. Ndauga na gĩko kĩtaga mũndũ ta ũcio wakorwo kũu rĩ, ndũgĩkorwo ũkĩmwĩtaga kĩũmbani. Niĩ ona Nĩ ngwendaga kũrĩ thimo kũũria cia atĩrĩ. Na nĩho tũracoka tũgoka nyingĩ tũgakora a different direction, atĩ ũhoro ũyũ naguo ũkoya maũndũ mwerekeo ũngĩ, ta atĩrĩrĩ, atĩ rĩu mam hena atumia na gĩthũngũ maretwo kuga. Kuga, eh? Kuga. Nĩ kuga. Atĩ Mũhĩrĩga mũtumia wa nyau. mũtumia mũtumia ũcio Ngarĩ. Mũtumia ũcio rĩ, ũragwo ũroka akera mwanake mũnyinyi atĩ tondũ mũthuri wakwa nĩ athiĩte thabarĩ ya mweri ũmwe na nĩ akuĩte mbia cia kũmũigana mweri ũcio kĩ ũmwe, aya nao atumia tũgũgĩkĩmeka atĩa? Noguo, na nĩ ndĩretĩkania nĩ ũrĩa awacani aroiga haha atĩ atumia nĩ mathiĩte stage ĩngĩ ĩrĩa tũtangĩa expect mũtumia ta wa marika maitũ kana mama nina nini oinĩre mwanake ta ũyũ ritho. No rekei tũrore ũhoro ũyũ holistically. Ona atumia makiunagĩra andũ aya ritho, onao no maroinĩra atumia, njĩtĩkiai. O anake aya? Anake aya nĩ marathiĩ gwetha atumia. Atumia mareka atĩrĩrĩ, ana me mabiacara na ikundi nĩ makoiga mũndũ tũrathiĩ kũrĩa nyama nĩ matirĩ na amani ohana aya makamenya itonga cia Kiambu iria ciendagia mahũa Gĩathĩ marĩ gĩgakorwo mũkawa ũrĩ na haha. Ndũnyũ nĩ magathiĩ mũthenya. ho, o nĩo makuna ritho aya, gũtirĩ ũtaroina rĩu. Rĩu nĩ ĩrĩa kĩragwo nĩgetha rũrũkanire. No ndĩrakĩigua atumia acio marauga marenda mũtirima. Reke ndĩkie, ĩĩ, nake Marauga nĩguo arĩa. Marenda mũtirima, nake arenda ndora. Arenda ndora. Gũtirĩ ũtarenda kĩndũ, nĩgetha rĩ tũtikabĩbe mwena ũmwe tuge atĩ nĩ gũthũka gũthũkĩte. O ũrĩa ũkugĩte, rekei tũtũrĩkie mũhira na kĩ mahira na ũrĩa ũigĩte. No mĩena ĩrĩ gũtirĩ ũtaretha ũrĩa ũngĩ. Na rĩu hau- Na ndĩrakwĩra ũguo rĩrĩ, ngĩmũ support na ngiuga ngoretwo ndĩ in this field for now 15 years na gũtirĩ ũtaretha ũrĩa Ũrauga ũngĩ. erĩ, no ta njĩra atĩrĩ, rĩu ta reke tũke kũrĩ Mrs Mutundu. Rĩu ta mwanake ũyũ is enough to be your son, na ũcoke ũtuĩke nĩ ũkwaũra nguo, ĩ tondũ ũhoro ũyũ wothe tũrarĩrĩria atĩ Nĩ wakwaũra nĩ nguo. wakwaũra nguo. Gĩkũyũ nĩ ũrathani. Hĩndĩ ĩyo ndũraririkana nĩ warika rĩa your son. Gũtirĩ ũtararirikana hĩndĩ ĩyo ũreka maũndũ macio, gũtirĩ ũtararirikana. Ndũĩ ndũrĩ mũgũrũki. Na mwanake ũrĩa ndarona ĩno nĩ njaga ya nyina arona. Ona nĩ Gũtirĩ aramenya. ndarona kũrĩ kĩndũ Kana ũcio ti ũhoro. kĩarũthĩrĩirie, reke ngwĩre. Nĩaramenya. Ta rĩu hatuĩka iratũrũthĩrie nyamũ ĩrĩa rĩu ndona mũtumia ũyũ arona ndora na nĩ arona rĩrĩ, friend wake ũragũrĩirwo Nĩguo ngari ekaga. Pajero, friend wake ũragũrĩirwo nyũmba kũrĩa gwĩtagwo ũrĩa gwĩtagwo, Kũu. friend ũratwarirwo rũraya 2 months ago. 2 months na mũtumia ũyũ. Koguo nĩguo njugire atĩ harĩa mbere ũngĩririkana waihũra nĩ maũndũ maingĩ mũno mararigicĩria ũndũ ũyũ, na nĩ ũkwenda kwaũrwo kahora ũrĩa mũndũ ahũraga gĩtũngũrũ Kĩa ngwacĩ. kahora kahora. Ũyũ hĩndĩ ĩyo ndarona njega ya nyina, arona Mike nĩ arathire rũraya, ona niĩ nĩngũthiĩ. Mike nĩ agũrĩirwo ngari, na niĩ nĩngũthiĩ, nĩngũgũrĩrwo. Reke Mike ngũrĩhe. nĩ arekĩirwo nyũmba, na niĩ Reke ngũrĩhe. nĩngwĩkĩrwo. Mrs. No Mutundu, harĩ reke ngũrĩhe, reke ngũrĩhe. reke ndĩkie please. No harĩ mũtumia rĩ, nĩgetha oinĩre ũyũ ritho rĩ, nake arora satisfaction ya mwĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo Tondũ mũndũrũme kũrĩa mũciĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, mũndũrũme No arĩ ũguo ti gũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ, tondũ yakugĩte atĩrĩrĩ, athuri kũrĩ handũ macerethire. Nĩho ndĩrauga. Na maceretha rĩ, makĩaga kũhũnia mũtumia ũyũ sexual satisfaction. Atumia marathinja nĩ ũndũ wa lack of sexual satisfaction. Yagĩkorwo arĩ mania. Na sexual satisfaction rĩ, to kũringaringa hau na gũthiĩ nĩ rũgendo rũthiagwo rwambagĩrĩrio kahora. Nĩkũnyitanĩra. Waihũra. Ndangĩigania. Harĩ ha kwambĩrĩria. Thikĩrĩria, harĩ ha kwambĩrĩria na gũthiĩ na gũthiĩ na kũrĩkia. Angĩkorwo rĩu ũroima mũbira, twerwo nĩ mathira mũbira, woima ũnogete, ũgĩũka nĩ tigitigi nĩ ũthire, mũtumia mweri ũmwe, ĩrĩ, ĩtatũ, ĩna, nĩ mũtumia Reke ena ngũrĩhe. feelings, Ĩĩ, noguo. ena Reke hormones. ngũrĩhe, reke ngũrĩhe Mrs. Reke ngũrĩhe, no wega, reke ndĩmũrĩhe No atĩrĩrĩ. tũmũrĩha nĩ tũgũka- Reke ndĩmũrĩhe atĩrĩrĩ. No tũmũrĩha nĩ tũgũka kwĩ ndagĩtarĩ. Mũtikareke kaũndũ kau karũge. Rĩu tũraria ũhoro wa rĩrĩ trans age sexual intercourse. Yes. Mĩaka rĩu nĩ ĩthire mũno. Kwĩna nĩ mĩaka, nĩ generation ĩmwe ĩgĩkoma na ĩrĩa ĩngĩ. Na nĩ generational curses kana? Nĩ tuge atĩrĩrĩ, tũngĩũka rĩ reject rĩ, nĩ generational curse, It is. no rĩu tũngĩũka social rĩ, reke ngwĩre ũguo arauga rĩ, na nĩ point njega mũno. Atumia arĩa maratũthikĩrĩria harĩa a rika rĩa mami rĩ, nĩ maramaka na nĩ mahahũkĩte atĩ atumia a rika rĩao tao rĩ, atĩ no makĩrute nguo kũrĩ anake a rika tani. Nĩ gũkũ Na Nairobi. na mareka ũguo nĩkĩ? Tondũ maũndũ maya rĩ, matihapanaga icagi-inĩ. Maũndũ maya rĩ, not part of our culture. Marehetwo nĩkĩ? Nĩ kaũndũ kau augire atĩ women liberation movement cia 1970s, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo mũtumia, the first vote, mũtumia akĩheo rũtha rwa gũthuranaga America 76, mũtumia akĩheo rũtha rwa kũgĩa indo ciĩtagwo atĩrĩrĩ, itĩ cikĩheanwo rĩ cia ũthamaki rĩ, ona atumia rĩu nĩ mahingũrĩrwo, mũtumia arahingũrĩrwo, kĩndũ gĩtagwo mũhuko kĩraingĩra, ĩ tondũ economy ya mũtumia yarĩ mũthuri. Rĩu mũtumia rĩu ũcio nĩwe king yake. Rĩu atumia mena mbeca, magĩa mbeca mĩhuko rĩ, na nĩ magĩa na hinya wa kumagaraga rĩ, na nĩ magĩa na wĩyathi wa mathaa rĩ, na nĩ magĩa na andũ maramarerera ciana iria ciĩ ciao rĩ, mũtumia ũyũ rĩ, akambia kũingĩrana na philosophy icio, akeragwo atĩrĩrĩ, if you have money, you can get what you want. President wa kũndũ gwĩtagwo Taiwan, mũtumia rĩ, augire atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ hĩndĩ ingĩgũra ngũrwe nĩ ũndũ wa sausage. Nĩguo araugire, and she's a elected president. No thiĩ ngũre sausage. Sausage ngũkĩgũra ngĩrĩ na mbia, ndenda sausage Kenchic, ndenda sausage Java, ndenda sausage wapi, tondũ rĩrĩ ngũrwe ĩno yothe ya kũiga haha rĩ, nĩ kũndanga nĩ ũndũ wa sausage. Reke ngĩnje sausage ngagũra. Na irio. Koguo kwĩna philosophy cingĩrĩte. Women lead movement. The school of thought. Na nĩ njũru mũno, ciũkaga cikamera atĩrĩrĩ, let me tell you, mũndũrũme akoragwo na hinya wa mwĩrĩ rĩu, sexual energy ya mũndũrũme, it is at the peak from 17 to 35. Magacoka makerwo nake mũtumia ambagĩrĩria from 40 Rĩu to 50. Rĩu hau Atumia makerwo rĩu hau atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo Nĩwoe. nĩ gũkorwo ũgĩte ndagĩtarĩ mũno mũno. Ndagĩtarĩ, ndũrĩ mũthako-inĩ ũyũ. Njũrire tondũ wa rĩrĩ okire rĩrĩ. Na Mike, ndĩrona tarĩ ũndũ arenda kũnjũria. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, ũhoro-inĩ ũyũ wothe rĩ, wa gũtuĩka atĩ nĩ hoka mũtumia ũyũ mũkũrũ, arĩa maretwo na gĩthũngũ kuga, wa gũtuĩka atĩ mwanake ũyũ rĩ, nĩ arona mũtumia na we ndarona nyina, arona mbeca iria nyina ũcio arona enacio. ndora. Opportunities. Nĩ hoka ũhoro wa gũtuĩka atĩrĩrĩ, nake thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ gĩothe rĩ, mwanake ũyũ ona ithe we mwenyewe ndamũĩ. Tũgacoka kĩhumo-inĩ kĩrĩa tũririe atĩrĩrĩ, ti gũkiuga mũndũrũme nake o kuma gĩtina-inĩ nĩ aremirwo nĩ wĩra wake? Ĩĩ, nĩ gũthiĩte ũguo ica ikuhĩ. Mbere ndaya rĩ, harĩ kaũndũ karathire na mbere mĩaka 24 ĩrĩa tũrathirwo, nĩ maugaga koigi ũterwo. Koigi ũterwo. Nĩ tũkĩũĩ nũ. Harĩ kaũndũ karathire na mbere ga athuri arĩa mararĩrwo hĩndĩ ĩyo. Kũragĩa mbeca nyingĩ mũno bũrũri-inĩ, kũragĩa mbaa nyingĩ mũno iretagwo cia makuti, kũrarĩo nyama ndune nyingĩ mũno, kũranyuo njohi nyingĩ mũno ya kĩhũyũ, ya kĩhũyũ. Ciana irathũkio mũno kĩhinda-inĩ kĩu tondũ irathiagwo nacio kũu mbainĩ icio. Rĩa mũico rĩ, nĩ ũndũ wa kũrĩa ũru rĩ, nĩ ũndũ wa gũsocialize ũru rĩ, nĩ ũndũ wa gũikara andũ mategwĩka ũndũire wao rĩ, matirarĩa wega rĩ, andũ acio nĩ ithayo ũguo twerwo, nĩ mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Catherine. Andũ acio magathaya, makaremwo nĩ gũsustain kana kũrũmanĩrĩria na mĩhĩtwa yao ya kĩhiko. Rĩu rĩ, kĩũria ona harĩa hihi twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ rĩ, nĩ consequences kana maumĩrĩra ma maũndũ maya rĩ, nĩ marĩkũ? Mũndũrũme ũyũ rĩ, agathiĩ gwĩ tũtawa twĩtagwo Viagra, athire gwĩ tũtawa twĩtagwo Vega, athire kwĩ Dr. Kibe nĩgetha agathecwo cindano nĩgetha ahote gũthiĩ na kana kanini. Ũcio rĩu nĩ athuri a rika rĩakwa. Nake mũtumia rĩ, na kũrĩa, hũthĩre kiugo kĩu rĩ, tondũ ona wa mũtundu nĩ auga rĩ. Kũrĩa nake nĩ anyotire. Anyotire na hũta. Na hũta. Rĩu rĩ, maũndũ macio nĩgetha mabalanceke rĩ, no tũcokirie o tradition, no tũcokirie ũndũire witũ, no twĩrire arũme atĩrĩrĩ, nĩ mũragwa, menyererai kĩhiko inyuĩ na inyuĩ atumia rĩ, na nĩ njugaga ũguo maita maingĩ rĩ, ta menyererai athuri, ta mahei irio iria ciagĩrĩire, ta mahei wendo ũrĩa wagĩrĩire. Ũhoro ũcio wa gwĩciragia atĩ wendo wagĩrĩirwo nĩ kuma na mwena ũmwe, atĩ no mũndũrũme wagĩrĩirwo nĩ gũthaitha mũtumia, nĩ tũtige tuge atĩrĩrĩ, onawe mũtumia rĩ, wakĩria mĩaka ya kĩhiko na nĩ watuĩka wa kũhika rĩ, ndwĩtĩkĩre atĩ onawe wĩna jukumu, onawe wĩna wĩra wa gũthaithaga mũthuri, nawe mũthuri rĩ, ũthaithage kĩ? Mũtumia. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩraga na nĩ kĩũru mũno nĩ ndagweta nĩ irio njega na wendo wa hwainĩ. We ũrathiĩ mũbira nginya thaa 5 cia ũtukũ. Atĩ kagi. Ũtigĩte ũrĩa mũtigire kũ? Na kagi kau no wonere nyũmba. Ĩni na TV ona no wonere nyũmba. Ũrauga atĩrĩrĩ, na no ũthiĩ na mũtumia ũngĩkĩenda. Ĩyo no ũngĩkĩenda onake rĩ, no mũgĩthiĩ na mũkĩone mũbira. Koguo rĩ, nĩguo kũrathiĩ. Na nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, bwana Njenga, tũtige kũrora nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ twĩ kĩmũrĩ rĩ, na kĩmũrĩ gĩtwaragwo na mbere, tawa wĩragwo thiĩ na mbere rĩ, kĩmũrĩ nĩ gĩa gũthiĩ na harĩa. Kĩmũrĩ kĩte. Kĩmũrĩ wamũrĩkaga tũgĩthiĩ bata ũtukũ, tondũ kĩoro gĩtiarĩ nyũmba, twathiaga ũguo tũkĩinainagia na kĩmũrĩ. Rĩu ithuĩ rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩũragia atĩrĩrĩ, ĩ na hau rũciũ noke twĩke atĩa nĩgetha maũndũ maya ma kũgĩa ciana icio itarĩ citũ nyũmba citũ tũnyihanyihie. Tugire atumia arĩa me kĩhiko-inĩ nĩo aingĩ mũno maragĩa HIV, nĩo aingĩ mũno maragĩa na mĩrimũ ta cancer of the cervix, tondũ nĩ athire na andũ aingĩ mũno. Atumia acio nĩ mendire nao mbeca mũno, nĩ mekwenda kamwana ta gaka gatinda kũrĩa gagũthũkũma rĩ, onako gakarehe ndora. Nĩ mekwenda rĩrĩ, onake ũyũ nake no arenda ndora o ũguo ũroiga. Tũ reduce maũndũ macio na tũrore consequences, tũrore mũkingo ũkĩingĩra mĩciĩ ya andũ arĩa mahikanĩtie, tũrore cancer ĩkĩingĩra kũu, na hau ndingĩtigĩrĩra, tũrore mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ. Ũmũthĩ marigitari maingĩ nĩ marandirwo na rĩrĩ na infertility, particularly kwanyu Central. Infertility airĩtu nĩ njũragio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Ndĩritũ wa Ihũra atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩ, kũngĩrekanĩrĩrio airĩtu na anake marekanĩrĩrio na tweherie ikwĩro ta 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 koiro, na tweherie mbũrũgũtũ iria inyuagwo ciĩtagwo morning after rĩ, marekererio ũguo merwo rĩu thiĩ mongerere population ya Central Province, nĩ igana mangĩciara nĩ 3 thĩinĩ wa 10, aya angĩ nĩ mathatire. Na Nĩ arũme mathatire kana nĩ atumia? Tondũ nĩ overusire ndawa icio cia morning after, e-pill. Nake mũndũrũme nake rĩ, nĩ mũndũ artificial, atũraga na vega mũhuko, atũraga na Viagra mũhuko, ndoĩ atĩ Viagra ĩrĩa njega rĩ, nĩ kũrĩa rĩega, nĩ wendo, nĩ kũrĩa gĩtheri, na manyeni, no cũrũ atĩrĩ Michael, tanathiĩ mũno rĩ, hena ũtuĩria wĩrĩga gwĩkwo ũkonania gatagatĩ-inĩ ka new infections cia HIV and AIDS 90,000, 44% nĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩhiko, arĩa angĩ tũtũgũ tũtũ twa kando ninganjũre nokati nĩkĩ 20%, 14% natuo nĩ no ũguo tu, ũguo tũramenyeka nĩ harĩa harĩa hana nĩ harĩa na harĩa ndĩramenya harĩa rĩu rĩ, twaria ũhoro wa maũndũ macio ona nginya thĩinĩ wa 10 counties, atĩ ona ũguo wagweta prevalence ĩrĩ igũrũ mũno mũno harĩ andũ arĩa marĩ kĩhiko ya HIV and AIDS. Exactly. Na ona cervical cancer ĩkĩganagwo ũguo ĩraganwo maita maingĩ, ĩraumana na ũhoro ũcio wĩgiĩ kuonana kĩmwĩrĩ gũtarĩ na protection, na ciana nini nacio nĩ ũndũ wa morning after, atĩ mwana ena thĩna mũno wa kuoha nda no ndaramenya nĩ akũrwara. Hĩndĩ ĩyo maũndũ macio mothe marekĩka rĩ, mũndũrũme thĩinĩ wa gĩkũyũ-inĩ eha Athuri a tene rĩ, na me haha makoragwo rĩ mwĩku akainũkaga tene, akaheo kiuga kĩna ũcũrũ wa mũgagatio mwega, na akaneo marigũ Na akaneo gĩkwa, na akoragwo na atumia atano, na ciana ciakoragwo ci 30, na ciothe nĩ ihianaine, na ciothe nĩ ciake, tondũ nĩ ainũkaga tene, tondũ na watimia aya mekũrehe o mũndũ kiuga gĩake kĩa irio na kĩa marigũ, na ndĩrageria kũsisitiza kana gũtindĩkĩrĩria marigũ na ndũma na irio cia ũndũire wa hinya wa mwĩrĩ. Niĩ ngoragĩrĩra mũndũrũme taniĩ akĩrĩa thani ya chips na sausage, ngamũiguĩra tha, tondũ nake rĩ nĩ athira. Atirĩrĩ, na nĩho ndĩrenda gũka njũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mwangi, rĩa kũrerwo atĩrĩrĩ, kũrĩa atĩ nĩ ũtwĩrire wega atĩ ũcereirwo ũkĩrorera kagi, wacererwo makuti ĩrĩa twerwo nĩ ndagĩtarĩ haha atĩ mũthiaga makuti rĩu kũu nĩkuo mwendete gũikara harĩa cina tabu-inĩ, wacoka gwatuĩka o we watwĩra atĩrĩ atĩ ũgũka thaa 5 ũguo ĩrorete thaa 6, nĩguo no ũgũgĩikaria mũndũrũme thĩ, mũno mũno mũndũrũme wa Gĩkũyũ, tondũ reke ngwĩre, andũ arĩa mena thĩna ũyũ mũnene nĩ Agĩkũyũ. Ndũkaigua mũkabira ũtigĩte mwana wake. In fact, na twarie cararũkũ, gũtirĩ mũkabira ũtiga mũtumia angĩenda gũthiĩ atigaga ciana ciake nĩ atie kwa ithe. Nĩguo. Wanyita atĩ niĩ ongohe mũtumia wakwa nĩ arenda gũthiĩ, nĩ anogio nĩ niĩ, atige ciana ciakwa ha? We nĩ wamuohora. We athiĩ. No ciana ti ciake. Kana ingĩkora nĩ athire nacio, niĩ Ngagĩre. ngathiĩ ngagĩra. Gũtirĩ mũndũrũme wa mũgĩkũyũ ũgĩraga ciana ciake atĩ mauma ũguo athiĩ, good riddance, agacaria ũngĩ, no no ũcio enda gũthiĩ athiĩ. Tũgagĩkora atĩrĩrĩ, haha rĩ, rĩu arũme a gĩgĩkũyũ rĩ mahana ndahi, no gũtararĩka gũkũ na kũrĩa na kũrĩa na kũrĩa. Kũriũka. Nũ kwarĩria arũme aya? Na kũrehe outgrowers. Na maiko no tũkwarĩ harĩa tũkũria atĩrĩrĩ, rĩu mwana wa ikanga rĩ, Na ta ikanga nĩ akinyagĩrwo? Ikanga nĩ rĩrĩkũ? Ikanga rĩa Ũrĩa ũciarĩtwo nĩ ikanga. Ĩ, kana mũndũ wa kũhe? Mũndũ wa thĩna, mũndũ wĩna poverty rĩ, ũrorio mũndũ ũyũ mũthĩni rĩ, aregaga kwendwo ta mũndũ ũrĩa mũtongu nĩkĩ nĩ ciana na atumia, agĩkorwo nĩ wendo ũrĩa natural? Arũme Cokerie. Arũme thĩinĩ wa ũciari na ũreri, ithuĩ arũme a gĩgĩkũyũ rĩ, kana athuri a gĩgĩkũyũ rĩ, harĩ ũndũ ũmwe twariganĩirwo na tũgetĩkĩrira gĩkũyũ kĩu nĩ mũkĩũĩ, na tũtimenyaga harĩa twagĩte na twagĩteire ũũ. Gĩkũyũ kĩrĩa kĩnini njũĩ, Mrs. Gĩtũndũ, mũtũndũ, ithuĩ twagĩa atumia rĩ, nĩ twatuĩkire economically empowered, no tũkĩgĩa atumia tũtiakoragwo twĩ that empowered. Twathiĩ twagĩikara kũrĩa ngũkiugaga rĩ, Kũrĩa kwĩna tabu. Ĩĩ, airĩtu aitũ a gĩgĩkũyũ rĩ, kana ona kabira ĩngĩ magoka ĩ, ũkona no ũhote gũkorwo wĩna mũirĩtu ũrĩkũ Ũyũ. Kũu nĩ kwaga mĩtu Mĩtugo. Na mĩtugo ĩno watereire ha? Hau nĩho gũtwĩra. Good. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, tũrere ciana citũ ũkamwonagia atĩrĩrĩ, we nĩ wendete mũtumia waku na nĩ wendete mũciĩ waku, na ũkoragwo kũu o mũthe o mũthenya nginya Friday ĩyo tugaga tũheo marũa maigana ũũ rĩ, nĩ tũmanyihie moke thaa 4. Nĩwanyita, ũgokaga thaa 4 nĩgetha kĩhĩ gĩaku rĩ gĩkonaga ũyũ nĩokaga tene na ndaceragĩrwo, noguo nĩguo ageka maica-inĩ make ma thutha. Ahikania. Ĩĩ, no ũngĩkorwo we wĩ kĩmaramari, nĩ ũceragĩrwo, mara nĩ ũrarire nja, mara ndwonekaga hatarĩ gĩtũmi, kĩhĩ gĩaku rĩ kana airĩtu aku rĩ makũrerwo atĩa? Kuria. Gĩkũyũ thĩinĩ wa ũciari, reke ndĩkie, thĩinĩ wa ũciari na ũreri, ithuĩ tũrĩ arũme a gĩgĩkũyũ no nginya tũrũgamĩrĩre mĩciĩ. Ndagĩtarĩ auga atĩrĩrĩ, mũtumia mũthuri akorwo na atumia igana, no ngaceragĩrwo gwake, okaga tene akareherwo irio cia mĩciĩ ĩyo yothe. Ithuĩ twĩna mũciĩ ũmwe, tondũ ndũngĩkĩrehe ũngĩ ndũkoragwo ũtukũ ũcio ũmwe. Ĩni, ũrũgamĩrĩre no ũkoragwo kũu tene, ndũgeke homework nao, ũgaikara harĩa na ngathĩti harĩa ũtanathoma rĩ. Ũgathoma. Ũkoragio, "Dad, what is?" Nĩ niĩ nĩ njũragio ciũria nginya ngamera ũria inyũkwa ĩ, tondũ rĩrĩ ndũĩ ndiũĩ maũndũ mau mathomaga. Reke ndĩhe kũria atĩrĩrĩ, reke ngũrĩhe atĩrĩrĩ, he kĩũria itarenda kĩũre kũrutĩtwo nĩ Njenga. Ndũria. He kĩũria Njenga na nĩ kĩega tondũ nĩ kĩrora. Aroria atĩrĩrĩ, arũme aya rĩ, mekwarĩrio nũ? Makwarĩrio Very nũ? good. Mũndũ wa mbere kwarĩria arũme aya nĩ kĩmũrĩ. Kĩmũrĩ. Ah, good. Kĩmũrĩ nĩ tũkĩaria. Nĩkĩo tũraria, nĩkĩo tũraria ũhoro gĩtaũ cararukũ. Arũme aya nĩo tũrera atĩrĩrĩ harĩa TV-inĩ, okorwo nĩ ũciarĩte nja rĩ, no okorwo ndwendete nyarari ĩyo, thiĩ woe mwana ũikare nake gwaku. Wakorwo nĩ gũciare gwaku na ndũramenya kana nĩ aku rĩ, hinga Rera. maitho, rera ciana, ciana ti ithuraku atĩ nĩ igakũrũma. Ũndũ wa gatatũ, andũ aya nĩ marĩrio nĩ rĩrĩ aya haha, gũtirĩ kĩrĩra kĩarĩ cama ta kĩrĩra gĩa cũguo. Ũmũthĩ cũcũ wanyu angĩgwĩta mũndũ wa mbũi, agwĩte ũguo Nderitũ, akwĩre ũka Nderitũ na we we ABCD ciria kana wĩtwo Njenga nĩ cũcũ wanyu, akwĩra we Njenga rĩ, ũmenye guka guo rĩrĩa arĩ na mĩaka yaku ekire ũũ na ũũ na ũũ, na tiga ndĩmũmĩrĩrie nĩ ingĩoimire mũtingĩangorire kũ wĩrĩ tondũ nĩ cũcũ wanyu. Tondũ reke let me give it to my mother. Mami nĩ twaragia mũno na mami angĩngania ũndũ ũrũme wakwa ũcio ugaga nĩ ngoragwo naguo gũkũ Nairobi, mũtingo njokagia gatagatĩ ka magũrũ na ngamũigua. Koguo kĩrĩra ti kĩagu. Reke twĩtĩkanie atĩrĩrĩ, kĩrĩra gĩtiagĩte. Arũme tũthũkanagĩria rĩrĩ ũguo arauga makuti maya tũreta rĩ, namba ici tũrathiĩ rĩ, tũthiaga gũcinana. Ũkĩigua kanda ĩkiuga atĩrĩ, akahũrĩrwo thimũ, arahũrĩrwo thimũ nĩ ũrona wega nĩ mũtumia wamũhũrĩra thimũ. Rĩu rĩ, ũgetigĩra kuoya tondũ kibe rĩ, njuĩ ndĩ mũthuri take rĩ, ndoya rĩ, kibe nĩ akũnjũria nĩkĩ ndĩroya namba ya mũtumia kataramenya ndĩ nja. Ũkaigua tũrathecana cindano cia kuga atĩrĩrĩ, ah, wachana yeye nĩkĩ kataramenya ĩ mũthuri ũguo tũraikinya thaa 3 ningĩ ũramwĩra ndũmwĩre kana oya na ndũkarie aigue inegene aigue kũrĩa ũrĩ. Rĩu ithuĩ tũrathũkania eh. Ũndũ wa mbere rĩ, mũndũ wĩna bata na kĩhiko na kũrera rĩ, tondũ tũraria ũhoro wa arũme thĩinĩ wa ũciari na ũreri rĩ, mũndũ wĩna bata na gũciara rĩ na kũrera rĩ, egie kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ responsibility ũreĩkĩra na ndũbocetwo gũciara. Ta rĩu niĩ ndiciarĩte na ndibocetwo na ndirĩ na pressure. Ũngĩmenya nakĩ? Eh, ndũĩ, mũndũ nĩeũĩ. Nginya ũretuonia. Point rĩrĩ, responsibility ĩyo rĩ, reke mũndũ atĩke responsibility, tondũ naguo rĩ, wanake wathira rĩ kana ũirĩtu wathira rĩ, mũndũ akĩingĩra kĩhiko rĩ, it is another beautiful stage of life that one must embrace. Tambũrũgamĩra hau tondũ rĩrĩ maiko tũtigatuĩke nĩ tũrahũra ũguo kwĩrirwo kuga. Kuga. Kuga nĩ ndĩmĩroraga mũno thĩinĩ wa Nat Geo ũrĩa ĩhĩtaga, nĩ calculating mũno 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 na nĩ ĩhĩtagia ĩnake kibe kairĩtu Kamũcacana. Ka mũthuri wa rika rĩake acera gwake kũrĩa rĩ, akagetia namba akomage na kamwarĩ. Kũrĩa kĩrĩa tũkũrĩtie Mrs. Muturi rĩ, nĩ tũkũria arũme atĩ ũmũthĩ ũngĩrora haha tũrĩ, oya kĩndũ radius ya 1 kilometer ũthiĩ counter-inĩ, ndũgũkora mũndũrũme na mũtumia ũkũmora ena kairĩtu aitha karika rĩa mwarĩ. Na nĩ ũru. Rĩu hau naho kibe rĩ atĩa, na inyuĩ mũtirĩ na thĩna na kuona njega ya ciana cianyu? One. Aca, hena thĩna ũmwe. Ketũkũndũ. Mũirĩtu rĩ, andũ arĩa culprit na andũ arĩa marahĩtia mũno rĩ, kana onao matirĩ na thĩna kuona njaga ya ithe? One one ona provoker. Metagwo sponsor. Ona arĩa sponsors, ethi a sponsor. Sponsor. Ethi a sponsor. Atĩ nĩ deliberate nĩ gwetha. Nĩ gwetha. Kana gwethanĩra. Na nĩguo tugire atĩrĩrĩ hakuma kĩambĩrĩria, na no tũcokete a kĩũria kĩa bwana Njenga. Ũcio mũthuri ũcio. Mũthuri rĩ, arũme othe, na rĩu nĩ ngwaria gĩ science to arũme, the male gender nĩ marĩ hormone ĩho ĩtagwo testosterone. Mũngĩkerorera ona thenge ciĩ rũru, ona mũngĩkerorera ona ndegwa ciĩ rũru, kana ona nyamũ icio rĩu ũreta nio Nat Geo. Nat Geo, nĩ ũgũkora mũndũrũme we aikaraga ũguo nĩ arĩ homoni ya kwenda agĩcoka egekwo na egekani nĩo maingĩhĩte na egekani nginya maregekana na nyamũ ĩrĩkũ? Na thimũ. Na thimũ ĩno ũkaigua mũndũ ndeto iria na niĩ ta rĩu niĩ rĩ gũgĩtũmĩrwo na message ta 10 ũmũthĩ. Ta rĩu Cia gũthaithwo. Wanegekwo na mĩaka ĩyo ĩnayo. Ingĩkĩaga kwegekwo nĩkĩ? Nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, it's very common. Kĩũria kĩrĩa Ningĩ ti njohi, ningĩ ndagĩtarĩ ti njohi. Nĩ ũgwĩtĩkĩra kwegekeka. Kanitha ũyũ ona nĩ maroraga Tũng'otore. Tũng'otore kana kaigana kĩbeti. Kĩũria kĩrĩa kĩ nĩ rĩrĩ, inyuĩ kanitha mwĩkũ? Hau naho. Keyword, inyuĩ ikundi cia Athuri mwĩkũ hĩndĩ ĩyo mũthiaga kũrĩa mbũri cia kĩama rĩ, Mwaragia kĩ? Mwaragia kĩ? Na nĩkĩo kĩũria kĩa Njenga tũrorio atĩrĩrĩ, rĩu no mũhote gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ Mũtũcokie na hau mũciĩ. mbere, mũtũcokie na mũciĩ. Mũriha nĩ worire wa ngengere, rĩu rĩ tũgũcokeria mũriha ũcio ikundi-inĩ cia thuri. Nĩ twĩrirwo nĩ mwanake ũyũ gwĩtwo Zaki. Zaki, Zaki nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ, kĩng'ang'a na kĩmũrĩ icio nĩcio igũcokeria thuri, na inyuĩ athuri na inyuĩ rĩ taitwĩra nĩ atĩrĩrĩ, inyuĩ abea na mapasta rĩ, kuma Sunday ĩno rĩ, tacokereriai athuri na mũmere ũrĩa tũroiga. Inyuĩ maradio na ma TV rĩ, tacokiai. Inyuĩ magathĩti rĩ, tacokiai athuri. Na inyuĩ airĩtu rĩ, tiganai na na Atĩrĩrĩ, nĩ ngũka kũrĩ o Airĩtu, tigai kwegeka athuri, tondũ rĩu rĩ wamwegeka atige ahanda mbegũ ĩyo, acoke we akũrĩrĩre na he rwĩmbo rũinagwo rũkerwo Mũthuri ũguo. aretĩkĩra kwegekwo Atigana nĩ mwarĩ nĩkĩ? Nĩ kwaga rĩrĩ mũthuri harĩa akoragwo ombĩtwo, na nĩyo testosterone ĩrĩ rĩ, ombĩtwo wa gũtambia na gũciarana na kuongerera andũ. Na tarĩu ona Central Province rĩ, tũrenda mongerereke. Koguo rĩ, athuri mũtikahurũke, no mũgathiaga Atĩrĩrĩ. yagĩrĩire na kũrĩa Mũgana njĩra iria njega. Ndenda tuike atĩrĩrĩ, ma. Nĩ wega. Ndenda tuike atĩrĩrĩ, ndenda tũikĩrie, na ona tũgĩikagĩria nĩ kũratuĩka atĩ ona Central Province kuongerereka kũu tũrathiĩ ũhoro wakuo gũtirĩ ho thikũ ici. Ah, andũ nĩ macokirie, aya arũme nĩ macokirie macembe Nĩ mathire zero ikũmbĩ na magĩgĩka zero grazing, na gwacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, ona arũme o aya rĩ, nĩ macokire magĩkinya handũ magĩtuĩka onao matirenda gũkĩra rĩu matuĩke arũme. Kwĩ mĩthenya kwarĩ arũme, no rĩu arũme tũtiramona. Tũikĩrie hanini na ndũgathiĩ kũnene, na ũthiĩ na mbere ona kwaranĩria na ithuĩ. No tũrona nĩ mũraranĩria na ithuĩ na njĩra ya Twitter, Facebook na SMS. Ũthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na haha nĩho tũraria maũndũ ũrĩa mahana, tũkorania atĩrĩrĩ, arũme thĩinĩ wa ũciari na ũreri rĩ, meha, na mũno mũno arũme a Gĩkũyũ mwĩkũ? Mũtigathiĩ hanene.